Akinede igerio cireko. Irorete gwikwo. We nureka kigerio. Njike kigerio atia? Uguo kirekwo ni areki. Ni ndi muthuri. Gutikoragwo na kigerio gia thuri. Iria ikoragwo kuruti cia muturire. Nikio kindore kana ni ureka. Kia muturire ndi magerio maria tugeragira ta andu. Ni nukwenda njike kigerio papa. Urareka kigerio ndo ingirite thukuru. Ndigugikira guku mucii. Riu ukuruta kigerio ku. Ndogukindikithia ariwe. Ndi na ujuzi wa kiria wa gwikithania kigerio. Baba katari undu oi. We ndirakurera itari undu njui. Kondana baba na tiwe ukirugaga. Haya ningukweheria. Ukondwara ha. We yani ni ngeka kigerio ri. Rĩrĩa ũgaingĩra thukuru ũthiĩ ũguo ũgĩthiĩ kĩrathi gĩkĩ kĩngĩ wega kĩgerio kũu gatagatĩ-inĩ kũrĩ ona igerio ingĩ. Ũguo ndigakũmaka ndigate mũcerere atĩ ũguo. Aca ũrakĩona mareka igerio nĩ anene we. Nĩ wega basi ngwenda kwendithĩria arĩa othe mareka kĩgerio tũhĩ na tũirĩtu. Tũhĩ? Na tũirĩtu nĩ ngwenda kwendithĩria Wangũi na Kamau na John na Njoroge. Nĩ acio? Tũthakaga nao no nĩ mahũraga. Ĩni nĩ gũthiĩ kũmatwara ithako na nĩ anene gũgũkĩra. Onakorwo ndamendithĩria success thĩinĩ wa kĩgerio kĩao meke kĩgerio mahĩtũke Ngai amarathime na meke maũndũ mega ona form 4 matigatigwo na thutha nao meke kĩgerio wega marathimwo na ndamahe arĩa mareka kĩgerio mũtikarie mũno atĩ kũrĩa mũno atĩ nĩkuo mũndũ ekũhĩtũka kũrĩa mũno ũrĩa ũtarĩaga nĩ gũconga ũgaconga rĩu kĩgerio nĩ kĩhĩtũkire nĩ wagwa rĩa kawaida rĩa tũindo twega. Nawe ũhĩgĩte. No ndũĩ nĩguo. Nĩguo ti ũhoro itherũ. Mathukuru mothe ma bũrũri witũ wa Kenya mũgĩe na kĩgerio kĩega mũndũ ndakainaine. Tondũ no niĩ ndĩrarĩithia rĩmwe na rĩmwe ndinainagio nĩ kĩndũ. Kũrĩithia ta kĩndũ ũmwe na gwĩka kĩgerio. Reka tuge no tondũ rĩmwe na niĩ kĩgerio ndingĩka for now. Hau nao nĩ magĩkena nĩ ũguo wakĩmarĩria. Ngwĩraga ngoragwo ndĩ ndungata nĩwe ũtendekagia.